Airetu na atumia arĩa mabuthagira ndawa cia kĩmerera cia kubanga uciari kuma bururi-ini wa China matikariganĩrwo nĩ mwaka wa 2009. Mwaka ũcio nĩrĩo thirikari yakananirie uhuthiri wa ndawa ĩno iria ibatithĩtio ĩgetwo Sofia. Gũtuĩkaga kĩthimi kĩayo nĩ maita 40 makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire, no mĩaka 10 thutha-inĩ ũcio ndawa ĩno nĩ ĩcokete na mũrurumo. Teresia Wambui na rĩrĩ tĩrĩo rĩtwa rĩa kĩrĩama thutha wa kũthũkĩrwo nĩ mĩthemba ĩngĩ ya ndawa cia kubanga uciari. Mũrata we nĩwe wamũtarire igũrũ rĩa ndawa ĩno iria akoretwo akĩbũthĩra kwa ibinda. Nilikuwa referred by a nurse friend of mine, so yeye sijui connection zake alikuwa anatoa wapi kupata hizo dawa, but mimi nilikuwa nanunua kwake. Akona hospitali, so kila mwezi naenda tu ananiuzia pili yangu ya kila mwezi. Wambui arauga ndawa ĩno nĩ yamũbũthĩirie mũrigo nĩamu enyuago o mbũrũgũtũ ĩmwe bari mweri na mutumia agakorwo ari mũgitĩre kumana na kuoba nda atabangĩte. Nilisema nijaribu sababu mimi ni mama, nimeolewa, lazima nipange uzazi, na sababu nimejaribu hizo zingine nikaona effect zilikuwa nazo kwangu. Ndio sababu niliamua nijaribu hiyo. Na sasa uzuri wake pia ni vile unaikunywa tu mara moja kwa mwezi. Kwa hivyo si kitu utasahau kukunywa. Kuona nĩ mũritũ na mwana wa kerĩ, Wambui nĩ anyitagwo nĩ kĩeba rĩrĩa eciria ndawa ĩno no ĩninwo kaimana. Unajua sasa vile serikali wanasema imebaniwa, hata hatujui. Sasa mimi sijui, labda nikienda hospitali nitaamua sasa kutoka hapo. Mamwe marĩa macũngĩrĩirie mbundi ĩrĩa ĩrugamiriire Ndawa gũkanania ndawa ĩno nĩ bamwe na gũkorwo mutumia amenywa ouraga mũno, kũgia mwana arakũra makĩria ya ũrĩa kũbatie, kũigua thiũrũra na kũrĩo nĩ mũtwe, mũnungo mũru ciĩga-inĩ cia ũciari gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Mutumia ũngĩ ũrĩa tũkũberetwo Jane Wangui, ũhũthĩri wa Sofia nĩguo watũmire kĩbiko gĩake kĩbaragane, kuona ndawa ĩno yatũmaga arute gĩko na mũnungo mũru kuma kĩga iingirite. Sasa hiyo si normal discharge yenye mimi nilikuwa na experience, ilikuwa mob na sio mimi peke yangu, nilikuwa nikiuliza wao wengine pia wananiambia ni the same. Alafu ilikuwa na kafani smell, unapata ukikaa hivi unasikia hiyo ka smell wewe mwenyewe. Unaweza imagine kama unasikia, definitely mtu wako karibu na wewe pia anasikia. Ona akibuthagira ndawa ĩno mageria-inĩ ma kubanga uciari, Wangui nĩ agĩire nda atabangĩte, rĩu agĩtara atumia angĩ mamĩtheme. Kuna time hata sinyeshi na spot mara tu moja ina disappear, then kwa hiyo harakati ndio nikapata mimba yangu ya pili. So in short ilini mess. Wediana uguri wa Sofia wena thiri nyingi, kuona endia mendagiria mundu ũrĩa moĩ wega, na nĩguo tũbote kũgũra ndawa ĩno ndiratuma ndogo na mwendia wacio, ngamĩgũra rita rĩa mbere, ngacoka ngamwĩra ndĩna mũrata ũracienda, ngagĩa karĩko nake na njira ya thimũ nĩguo tũcemanie rĩrĩ rita rĩa kerĩ. Acha tufanye 3 3 hapo. Tupatane wapi? Place yenye tulipatananga last time. Okay. Sawa. Okay, ni sawa. Uthuthuria witũ ũratũtwara itũra rĩa Embakasi Nairobi, kũrĩa tũrabũthĩrire kamera citũ cia thiri mĩbango-inĩ yothe ya thũgũrĩ itũ. Ndawa citũ ciobetwo wega na bahasha. Jana hata niliacha kazi kwanza, nikaziendea tena. Yes. Nikaziendea na sasa hata nimebakisha 6 peke yake. Hata ukinipigia nilikuwa naenda huku chini aviation. Kuna mtu alikuwa anapelekea. Miari-inĩ itũ ngenda kũmenya kana mwendia ũyũ nĩoĩ ndawa ici nĩ ngananie nĩ thirikari. Si niliambia ilikuwa imebaniwa tena 2008. Ukienda kwa Google wewe utafutia tu na hiyo story 2008. Na silirudi kaendelea. Wanasema eti watu wengi na pia wamama kansa. Si tungekuwa wamama wote kunywa dawa wangekuwa shakufa. No, to be honest, unajua kuna vitu naangalia na watafuta ukweli. Unaona watu wametumia those years, but wako sawa. Ndawa ici ciendagĩrio barabara-inĩ, amwendia matiendaga nduka ciao imenyeke kũrĩa irĩ, ona gũtuĩka nĩ moĩ wega atĩ agũri ma ndawa ici nĩ maingĩ. Nimebakisha 6 peke yake. Client wangu alichukua jana. Mtu anasema 6 kimeuza, kuna jizu iko ameuza. Wow. Juu watu wengi kabisa wanazitaka. Sasa hii dawa inakunywa sana. Sasa hii inakunywa, watu wengi wanaitumia, sina kudanganya. Kũringana na ndagĩtarĩ wa atumia arĩa mabũthagĩra ndawa gũtarĩ na ũmenyo wa ndagĩtarĩ nĩ magumagĩrwo nĩ mathĩna maita merĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Side effects iria cigĩkorwo cirĩ ho nĩ nyingĩ atĩ
ndawa ĩno tondu ni maita maingĩ mo uria yagĩrĩirwo gũkorwo ri effects nacio cigakorwo rĩu ni maradufu. Ona gũtuĩka gũtirĩ ndawa ĩtakoragwo na mathĩna mayo, ndagĩtarĩ ugĩte mbere ya kũhũthĩra ndawa ya kubanga ũciari nĩ wega mũtumia aikare thĩ na mũrigitani nĩguo amenye mũthemba wa ndawa ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Angĩkorwo nĩ gwa thirikari mũndũ ndegũkorwo akĩrĩha, ndũkũrĩha kuona ndagĩtarĩ, ndũkorwo nĩ through NHIF, ndũgũkorwo ũkĩruta mbeca moko na NHIF. Number 2, ndawa ũgũkĩrwo tuge nĩ koirwo kũheo ũbure ucoke uthie wikagwo nyamũ citagwo reviews ngakĩrorwo agĩkorwo ndawa ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega na mwĩrĩ waku. Kuona ndawa ĩno yandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩcaina, mageria maitũ ma kwaranĩria na maobithaa ma mbundi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenya kana nĩ moĩ thũgũrĩ ya Sofia no ĩrathiĩ na mbere nĩ maringĩte ithiga. Ũbangi wa ũciari nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo matigĩirwo atumia, na maita maingĩ ũgakora atumia makĩetha njĩra cia ngungo na nĩguo kwetha ndawa cia kubanga ũciari, aingĩ ao matekumenya ũgwati ũrĩa mamang'etheire. Ngĩribotera Ino TV, njĩtagwo Masi wa Ndawa Mũrĩithi.